Honorable members. Thutha wa mbunge ya bũrũri kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima aruti wĩra a thirikari ĩgĩtongorio nĩ Speaker Moses Wetangula na mũnini wake Gladys Boss, kĩharo nĩ kĩarĩre gĩa thabarĩ ya gũkindĩra arĩa mamũrĩtwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya President William Ruto, ũthũrimi wao ũgĩtanywo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ karani wa mbunge ya bũrũri Sarah Kioko, ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kũhũngwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, ũrĩa wamũrĩtwo ta nyabara wa ndundu ĩno. Mũthenya o ũcio arĩa angĩ makahũngwo nĩ Justin Muturi, ũrĩa wamũrĩtwo ta mũnene wa watho, Eden Duale, ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩa ũgitĩri wa mĩhaka, Alfred Mutua wa maũndũ ma nja wa bũrũri, na Alice Wahome, ũrĩa ũtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra ministry ya maĩ. Mũthenya wa kerĩ, kĩharo gĩkahingũrwo nĩ Profesa Kithure Kindiki, aumĩtwo thutha nĩ Profesa Njũgũna Ndung'u, nao Aisha Jumwa, Davis Chirchir na Moses Kuria marũmanĩrĩre na mũtaratara ũcio. Kipchumba Murkomen, Soipan Tuya, Penina Malonza, Zachary Njeru na Susan Wafula mamũrĩirwo mũthenya wa gatatũ, kamĩtĩ ĩno ĩcoke ĩikĩrie mũthenya wa kana, na ĩgĩcoka Juma ĩgacemania na Mithika Linturi, Eliud Owalo, Ezekiel Machogu, Ababu na Mwamba na Rebecca Miano. Mũthenya wa mũico wa ũthũrimi ũyũ ũgakorwo rĩ Jumamothi. Rita rĩa kerĩ ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ, Simon Chelugui agacemania na kamĩtĩ ĩno ya mbunge thutha wa gũthukĩrwo wĩra wa gũtongoria ministry ya Thothaitĩ. Mũthenya ũyũ noguo Salim Mvurya, Florence Chepngetich na Mercy Wanjaũ makahũngwo. Mũthenya ũrĩa mũndũ amũrĩirwo wa kũhũngwo agĩrĩirwo gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge na certificate ya ũrũngarũ wake wa gũikarĩra gĩturwa kĩa mũingĩ kuma kũrĩ ofici ya EACC, marũa ma kuonania ndarĩ agarara mĩtaratara ya kũrĩha magoti kuma kũrĩ KRA, certificate ya kuonania atĩ nĩ arĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa mathomo angĩkorwo anakorwo naguo kuma kũrĩ HELB, certificate ya kuonania atĩ mwĩkinaĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI, na certificate ya kuonania atĩ ndarĩ andĩkithio ta mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩha thirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.